Zakari Munyambu nĩ mũrĩmi wa ngũkũ kuma Thika, kaunti ya Kiambu. O ta arĩmi angĩ atonya ũrĩmi-inĩ ũyũ nĩ atũngirwo nĩ mathĩna ma ngũkũ ciake kũnyitwo nĩ mĩrimũ o ũndũ ũmwe na kwaga thoko ya kwendia matumbĩ na nyama. Mwaka ũyũ ũrathirire wa 2018 tũrakorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno wa matumbĩ na nyama cia broiler. Kuma last year 2018 tũgĩkorwo rĩu kinya matumbĩ tũtirahota kwendia, tũgĩkorwo irio nĩ ciahaica mũno na tũgĩkorwo twĩna mathĩna ma gũtwara thoko indo iria tũrarĩkia kũrĩithia. Thutha wa gũtũngana na arĩmi angĩ take magĩũka hamwe marĩ na muoroto wa gũtheremia ũrĩmi ũyũ. Ũmwe thutha wa ũngĩ gĩkundi gĩkĩneneha o nginya rĩu mareita thothaitĩ ya arĩmi a ngũkũ cia nyama na matumbĩ kaunti-inĩ ya Kiambu marĩ na amemba 500. Twambĩrĩirie na kĩama kĩnini mũno kĩa andũ anini, no tũgĩcoka tũkĩnyitana tũrĩ arĩmi aingĩ mena mathĩna mahuanaine ma ũrĩithia wa ngũkũ na tũgĩthondeka kĩama kĩu gĩtagwo Kiambu Poultry Farmers Cooperative Society. Gĩkundi kĩu gĩtũteithĩtie na njĩra ĩmwe kana igĩrĩ. Kũgerera thothaitĩ ĩno arĩmi aya nĩ mahotete gũthondeka irio cia ngũkũ na makenderio na thogora wa thĩ ũkĩringithanio na wa thoko ingĩ. Nĩ kĩratũteithia ũhoro wĩgiĩ kwaria na ndagĩtarĩ tondũ twĩnake rĩu twĩna ndagĩtarĩ witũ agoka agatuĩka formulation ya irio njega kuma chicken mash gũthiĩ kinya broiler gũthiĩ kinya kienyeji na rĩu na tũthondekera kinya dairy meal tondũ ithuĩ tũrarĩithia ngũkũ tũrĩ na ng'ombe. Oho arĩmi aya makahingũra gĩkundi thimũ-inĩ kĩrĩa kĩmateithagia kwĩrana o kĩrĩa mũndũ abangĩte kwendia, magateithania gũcaria thoko mategũcaya mũno. Ona ndoya thimũ yakwa ndandĩka ndĩna layers ndĩna matumbĩ ndĩnamo, ndandĩka WhatsApp-inĩ group ya arĩmi acio ngekorerera kwĩna mũrĩmi thĩinĩ wa ũhoro ũcio wa korwo ena ekwendaga matumbĩ na nĩ ekwendaga ngũkũ na nĩ ekwendaga by products ya tathumu wa ngũkũ. Ũrĩmi wa ngũkũ ũkoretwo ũkĩhũmia arĩmi makĩria nĩ ũndũ wa thogora wa irio gũthiĩ igũrũ ihinda kwa ihinda. No ũguni mũnene umanĩte na kuona thoko ya magetha ma ũrĩmi wa mahiũ rĩrĩa arĩmi makoretwo magĩcakaya nĩ kũingĩha kwa indo kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.